Regio muno muroreri wa DJ McD TV ni geto McD na ukone kwa McD TV regio muno dikono kana kumacokeria ngatho ndimura TV ino ti yakwa ni itu na irathie kurite ugo by the nimo kwambia ginya kuona andu angetoroka tu recruitete makambia gwika show ta ici na ithe maundu makwa mega tukurie heo na ithu twita McD TV na management ya McD TV turabanga maundu mangi mero na mathaka makomumakia na ni kwa hinya wa Ngai kana ugoci wake. Thank you so much muthenya ugitoka na tuoka kwa nutritionist James Njogona na twi handu hetagwo Thika Kihanya building second floor room number 207 na kwori irio ciego ciothe ndagitari egoko ni ukore maundu mothe megoko na waingira goko by the way chemicals ciathirira hau maundu mangi ciathirira hau maheni ati wenywa dawa na urora kwiro nywa daranywa ciathirira hau twitikitie mirire mega kana kuria wega ni goko cokia miturire itu haria yari na kuhe gutuheranirie na mirimu mingi muno na mogwati ma muturire witu. Karibu sana nutritionist James Njogona madani agoco. Amen. Tabo mera we muhonoku. Tongi de muhonoku. Hakonoka de muhonoku. Ni nyendete Ngai. Na Ngai no nginyiti haha. Amen. Tondu ni nderire Ngai kaundu kamwe. Andeithie. Ngateithia andu. Wow. Na ndikanone maria ndagereire tondu ni tene miaka ya tene twanagieka twanaruga maraini ni cia thibitari twanageria kuria ndagitari nao thino uyu urakoswo ni ki ndanagerera mahinda maritu kogwa thibitari nyingirite muno na hakuhi kurara ku na riu ukona riu mathina na ngona auri andu marwaraga ona mugatwara mundu mugekora ona inyo mutiri arwaru kuria ngi arwaru kumarorete kumukira uwo ucio no angiaga no ucio no ahayaga stress muno na gathabari gakwa kana my journey yambiririe ku ngiambia kuria Ngai atiriri andu aya ari marwaraga niki mirimu eno yumaga ku tondu ithwe twakiuĩ kuria mbere murimu ugioka no nginya kuhena mutino either accident ukirumwo ni nyoka mikore yuke kuhure muno ugikome thibitari kana hihi ukigia na mathina maria makigiaga ndwari iria cigitagwo ringi mirimo ya cancer ona ndio ikaine niki gwatukaga mirimo itahonagwo na mirimo ya mikingo koguo kwa kina mirimo we na mirimo ino na eno ya gukigia na kiria asthmas riu mirimo yo ya allergy itwe kuria na andu makigia na mathina macio no tutiakiwa ati ni kurwaraga andu makarwara nginya mundu akaremwo ni kuria mukaremwo kwaraniria nake ni kwa imagine uthiite gucerera mundu ndungimuria undu na ti kuguthwa ni ngari na ni muraragia nake ira ugacoka ugatuika ati wathie kurora mundu muthibitari mutikwaria nake ukerwo riu ari na koma mugagieterera na wakiuria no kwirwo we nawe weterere ona mandagitari nao no gweterera metagirira kogwo undu uria tukorotwo tugiciria kana undu uria watumire njire Ngai ahe kioneki nigetha nanie ndiwiranie tiri uyu witu na tondu tugitwikuye kwikaine tiri uyu no agire gutu protect kuma mirimu niki kigiragia ugitiri andu acio niki kigiragia ugitiri andu acio ati urathi thibitari ukerwo ni kuihuru wathi thibitari ingi ukerwo ni kuihuru ona thibitari icio ithiaga andu aya mena mbeca ona guo kaigwa ni kuihuru koguo ukabithia andu metagirwo ki handu ha kurara nigetha rucio hihi ni kuri mundu kaheo rutha rucio kana ni kuri mundu ugukua nigetha gitanda kiu gitikorwo gitarimo mathina macio nimo matumite nie nginye hau na gukerwo ngikama research nyingi muno kurora tiri uyu witu uri ungihota gututeithia niki kiumaga tiri-ini na niki kingituma mwiri waku ukorwo ni ura protectwo niki ria kirauma tiri-ini niki kiratuma tuge andu mari irio muno cia kuma tiri-ini irio itari processed irio cia iria ciumaga tiri-ini ati ona mandagitari maitu aria mari na experience nene uhoro wa nutrients mendaga icio ona mendaga icio vegetables inyu mukire mesabaci na mbovuru uriage na cai na mikorogo we o icio tirio cia kuria either ni aria occasionally we ni oi icio tirio cia kuria nake nduri hindi ukana akiandikira dawa mwarekania na dawa hau waria wega bandagitari ona maikaraga health ya gukira andu. That is true. Riu we wathie akamenya thina waku akamenya ni ukurandikira dawa ani ukwira dawa icio ndukarie utarite
to nio icina na hi ciri na hinya na ni agukwira ndawa ici ndugakerie thiko ithano o ndagitari ucio ndugakerie thiko ithano tondu nio igitumi kira kiratuma kwiri uguo ndiu koguo ndiu agikorwo ringi mundu ni araria ndawa ndaraigua wega riu nuonaga ringi ona kiumia giki kingi ni arenda gutwarithia na mbere niki kiratuma mwiri ucio wake wage kuhona ni gukorwo ati immune yake ithi koguo ndawa icio na heo itiahota guteithania na immune na rikio kiratuma mundu ucio athie na mbere kwika atia tungienjenjera ni tukuona mundu uyu ni agite minerals ni agite vitamins tondu indo icio nicio itumaga irutithanagia wira na ndawa nigetha mwiri waku ukagĩa na ukagĩa na hinya koguo muthikiriria wakwa hau niho tumite na ni tuĩ haria turorete na ni njũĩ ati tugigakinya haria turorete andu ni megũkorwo mena information tuĩ information ni power tondu information no itume usave mundu utuku haria no honokia moyo wake ni haria andu magũaga na mundu agwa na ringi ni muthuri wagwa ni mutumia wagwa ni sani wagwa ni ndota agwa ukona mundu ni kurora agathi gwitana kwa neighbor na hinde yo mundu ni kuri undu ungiamuteithia agie na riera urore kanua gake hingura kanua kau ringi rurimi ni rwacoka na thiini na ni rwahinga ki ni rwahinga airway ahingirwo airway mundu ucio ndekuhihia na we ringi ni kaundu kanini ungiathamia kanua gake ona twagire kumaka ndwagire kumaka ndungituika uria ni agwa na ni agia na thina we nawe ni wagwa riu we to ukigwire nawe ogwe mwena uria uyu ugieterere gukwa tondu ringi ndarakihihia na we ni ungia contribute mundu ucio ahihie wako ni kana kanini kana gakuongithia ni waigua kahiuhite muno tiga ku panic etha kindu etha gatambaya no gatauro karia gake kana vi karia gake kaisen no waigua temperature iguru tondu wona koima hau ni temperature ni njuru igithio gwe haicite mwana ucio ni ukora ni akira na riu ningi ukigo kinya makinya maguthi thibitari mwana ucio no akwire njira ne gukwira njira ni undu wa high temperature na ni kaundu ungihota kumaici wethe gitambaya wikire mai o temperature yake ni ukumicokia thi kuhutia area iria uraigua ciekete atia cire na heat ya iguru koguo kwi maundu maingi andu mangika chukua hatua matengere na maact na masave mioyo ya andu. Thank you. Kuu nikuo turi na kathabari gaitu hau niko ikoimite koguo muthenya wa muthi ni turigite kwaria cia rume na tugikiaria uhoro wigie libido na uhoro wigie testosterone nigetha maundu maku magerwe mundu rume testosterone na tugikiona ati ni marume matikiagi gukihinyiririka kuri na njira nyingi no uria ungikorwo agikomete biuri na riu agagituika mundu ucio maundu macio tondu maundu macio matiaragio no tondu twareka gukimaria ri mundu atindaga ou na makario no na ihoru inene muno tondu riu ri ndurenda kumaria ndurenda gucea ndurenda kwira mutumia ndurenda kumacea but maguturagia na ihoru tondu urarigwa arume aria angi niki mari no hoti kugira niki na ringi ona nduracokeria maybe ona your neighbor arasaba the same no we ndurenda kumwira ndukae gucamba na akiara agwitigira ndukamucambie mukagia thina inyuothe mukagia na mugakira kaba gucia ukore your neighbor ari ona thina ta waku mukimuria mwiri yeri ni mukwihuria muteithanie muthie mwe hamwe muthie mukore ndagitari uria wi mundu ni ari ndagitari wake kura ndagitari muiguithie mathina maitu ne maya na nigetha mathina macio megie hormones mukirorwo na mathina megie hinya wa rume makirorwo na njira njega kwa mwaria gukiura kwa mukiri kworire tene umuthenya muthi tugukorwo tukiaririria issue cia atumia na mathina ma atumia oro wigie lower abdomen kana deno ya thi na haria tuguthii gukorwo tugikorwo muno tukirora ni nyungu ya uciari kana nyungu ya mwana niyo twitaga uterus koguo ni tugukorwo tukiaririria maundu megie uterus ni tumathina turiku tutu tutungaga atumia mairetu manini mutumia na mutumia ukirikitie maciaro na andu magakorwo mari na mathina maingi na mathina maria tukigeragira tondu ni gukoragwo na dalili nyingi cia gukwira ati kwina thina no ri dalili itugia nacio ri ni acidity na kuri mundu turaga aturagwo acidity na irio niyo yarwarire koguo wina thina nyungu ya mwana na thina ni wambiriria gukura
wamberia kuga no raigua heartburn acoka watua na mundu wa nduthi mwage andu ukamwiraga ndehere tutawa turia twitagwo ki antacid na wambiriria kunyua tutawa tu mundu akinyuaga nginya tugakinya handu kaigua tutiraguteithia urathie kwi neighbor wathie kwi maitu wanyu wathie kwi mundu wanyu uramwira nie ndi ndarwarire nigorwo na thina wa acidity no riu acidity iyo tio murimu wenda na tondu murimu ndukiri uragicirio ri riria ukarwara muno niguo gathie gwikwo MRI gwikwo CT scan nigetha wirwo na nyungu ya mwana ni oneka ki tondu riria urikora ndagitari uramenya na ndagitari wina umenyo ni ari kwira no nginya ukorwo wina cause ya gukorwo acid yo nyingi thiini wa mwiri waku koguo oroine wa acid ni symptoms na oro wigie acid kana acidity ni symptoms ni oni dalili ya kuga no taria kugia na matu tukoiga ni gukura koguo ria kwagia na matu andu ni magiaga ati kundu kwa hota kura na acidity yuga atiriri wi kindu gitari kiega thiini wa mwiri waku koguo muthikiriria ono kenyuaga acidity aikorwo no anyua tutawa twa kunyihia acid ni wega ninge kwenjenjera kumenya niki giki kigikorwo kiraturiga acid tutekurora mboco tutekurora nyeni tondu riu nyeni ucio ni saitani wokire naho hau nake saitani akigarurania saitani agaruranirie atiriri wagia na acid ri ukerwo witigire mboco to nicio cina acid nyingi no coke witigire ki kwanja matharu ndukarie na matharu nimo mari na indo iria njega mari na minerals iria nyingi tondu manyeni matwitaga dark green vegetables nimo makoragwo na minerals ciothe iria ikoragwo ikibatarwo ni mwiri waku. That is true. Tondu ongorwo ni maitho maku ni marenda minerals nyama ino yaku ni renda minerals ya kumisustain igishine ikorwo healthy na ikorwo igishine ni muni urabatara minerals ndio yaku ni irabatara minerals cia guthondeka acid na cia kwaririria acid kanua gaku ni karabatara minerals nigetha mata macio maku makorwo mari na acid iho iria iteithagia irio guthia tondu tuga digestive yambagiriria nda koguo minerals ici ri tutibataraga minerals igiri tubataraga minerals nyingi na kuria tungiciona ri dark green vegetables na uhoro wa mboco riu haha uria ngunda kuga gwenda kuga atiriri saitani agaruranagia atiriri na kindu akigia na icio cia acid riu andu aria meguguteithia muno megukwira riu uhoro wa nyeni tigana nacio geria muno kurira green na ngikorwo ni kurira green geria muno hihi spinach no ukorwo kiria to spinach to nini na to spinach to na ni tugukinya handu uigue ati ona waturia ni hindi nyingi tondu mutirarora cause murarora symptoms na njuga symptoms waka kwandure symptoms ithiaga ikimultiplyaga na ithiaga igiukaga nyingi koguo igoka gatukanirwo riu karigwo ni kwanyu ukarigwo ni kukwega uranywa antacid wina ironda cia ronda koguo ona ni wagire na ulcers ni wagire na ironda tondu acid ino nyingi wa retain na yaithie na mbere na guka ithiaga igatuma ugie na fresh tissues na tissues ikambiriria kugia na infection na ukambiriria kugia na inflammation riu inflammation ni ruo koguo hindi ciothe wona waria nyongo yoka riu ugakorwo uki-experience mathina maruo koguo muthigiriria wakwa kaukamwo kaundu kanini na gukwani ati riria waigua acidity menya acidity ni mwiri waku uraraniria nawe o turia twirigite kwaria kiumia kiu kirathirire tukiuga ati acidity ni signal mwiri usendaga signal cia gukwira something is not right koguo nie ndi njuguna ni ndirageria kwira andu tiga kurwa na acidity aborore irakoswo niki angikorwo kiri na thina wa wigie stress depression icio ciothe ni gukosa acidity koguo geria kurira stress urira kwi Ngai wihoke Ngai utigane na thina na nigetha acidity gikiatia angikorwo nduri no horo wigie stress nduri no horo wigie depression riu ningi ni wega ningi kurora niki kiratuma mwiri waku usend signal tondu ici ni signal na guthio na mbere na gusend that signal ni kuga ni gukorwo wi hatikaine uhoro wa pressure ningi no signal mwiri waku na send signal gukwira ti kwega koguo na wona pressure ikiambata menyaga ni mwiri ura send signal kuga something is not right koguo ono kidiraga na this signal ni wega ningi kurora the cause na cause ya murimu no umiethire thiini wa DNA
cell kana nyama-inĩ ĩno yaku ya mwĩrĩ waku nyama ya mwĩrĩ waku nĩ ĩkoragwo ĩkiuga nĩ kwega kana nĩ kũru rĩu tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma atumia na nĩ tũgũkorwo mũno tũkĩrora kana tũkĩmũrĩka kĩĩga gĩtagwo uterus nĩkuo nyũngũ ya mwana nĩgetha tũrore nyũngũ ĩno ya mwana ĩna rũa na rũa rũrũ rũikarĩte atĩa na thĩinĩ na rũikarĩte atĩa na nja no ngĩhota kũmenya atĩa wĩna mathĩna maya na mathĩna maya wagĩrĩire kũmamenya rĩ korwo no ũhote kũmamenya tene no ũhote kuma-address mũnyitanĩte na ndagĩtarĩ waku gũkĩra gũikara mathĩna macio magathĩ manenehete na mathĩna maya tũrenda kuga ũhoro wĩgiĩ nyũngũ ya mwana nyũngũ ya mwana nĩ ĩkũraga growth na growth ici nĩ kũrĩ growth mũthemba wa cyst ũcio nĩ ta mũbira gĩgakũra kamũbira kambagĩria ge kanini gagakũra kenyitĩrĩire wall kana nyũngũ ya na thĩinĩ rũthingo rwa na thĩinĩ rwa nyũngũ ya mwana na ũrĩa karaikara no gũgathiaga kanenehete koguo gathiaga ũrĩa karaneneha gagethondekera nginya mũkiha wa gũkabindaga na thakame yaku koguo gathiaga kanenehete nginya gakagĩcunja gakĩritũha wona karitũha haha kenyitĩrĩire ũmenye rĩu kamũkiha gaka kanyitĩte kanyamũ gaka rĩu ũmenye nĩ kanyamũ ke life na nĩ kanyamũ ke muoyo nĩ kanyamũ kena nerves koguo nĩ karĩthiũrũrũkaga ona no wĩke ũndũ gathiũrũrũke mwena ũyũ ũngĩ koguo gathiaga ũrĩa kararitũha rĩu hana mũbira koguo no ũthiĩ ũthiũrũrũke wahota kwĩyona mũtumia aiguĩte ruo rũnene mũno kana eke kaũndũ akaigua ruo rũnene mũno agacoka akaigua ruo rũu nĩ rũrathiĩ rũgĩthiraga tondũ nĩ gathiũrũrũka gacoka gecokia oko koguo gĩkorwo kĩhana mũbira tondũ hau kenyitĩrĩire karĩ na mũkiba kena nerves koguo karĩ na maũndũ mothe ma gũsend signal to the brain na rĩu kanyamũ kau icio nĩ mũthemba ya cyst nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo fibroids na fibroids nacio nĩ tissue cikũraga thĩinĩ wa nyũngũ ya mwana na thĩinĩ na cigagĩkũra cirĩ tumor imĩthemba ya tumor na magagĩkũra nĩmo twĩtaga myoma fibroids nĩcio twĩtaga myoma na igagĩkũra kũu ona cikũraga wega mũno ciĩna mwana koguo kana gegũkũra tu agaikio mwena ũyũ na mũtumia nĩ agĩthiaga wega ona akagĩa mwana arĩa mũno maragĩthĩnjwo nĩ mathiaga kũmenyeka mahinda marĩa mathĩnjwo gũkoneka gũkũ to mwana mũtherie kuo nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩngĩ kiretwo fibroids koguo fibroids na njĩra ĩngĩ nĩcio twĩtaga myomas na nĩ ti njega tondũ wona cianeneha nĩ irĩaga thakame nyingĩ kana nĩ irĩaga nutrients nyingĩ na wona cianeneha no cithondekaga artificial blood vessel nĩgetha cihote na vessels ici igacenter tapo na mĩkiha yaku koguo ũgakorwo we nĩ ũracibindi o ũrĩa ũrabindi mwana na ikosagwo nĩ kĩrĩa gĩtarĩ ingĩũria fibroids nĩ ikosagwo nĩ mathĩna megiĩ genetics angĩkorwo hihi kwanyu kũrĩ na mathĩna macio megiĩ genetics na fibroids nĩ ikosagwo nĩ maũndũ megiĩ DNA damage na DNA damage nĩ tũthomete wega tũgakora atĩ DNA damage ikosagwo nĩ deficiency cia minerals koguo nĩ kosagwo kwĩna factors nyingĩ cia mũndũ gũtũma akorwo akĩgĩa na mathĩna megiĩ fibroids na rĩu ningĩ megiĩ maũndũ megiĩ fibroids nĩ kũrĩ ona indo ingĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ciĩtagwo endometriosis na endometriosis ndĩrĩ cause na yanarorwo na gũtirĩ mũndũ ĩkosagwo nĩkĩ no nĩ kũrĩ na ũhoro ũcio kũrĩ o maũndũ maya megiĩ nutrients kana gũkorwo mũndũ ndakoragwo akĩbindwo wega kana lifestyle cia mũndũ no ikoragwo ikĩcontribute ũhoro wĩgiĩ endometriosis na endometriosis nĩ mũrimũ wĩruo mũno tondũ rĩu ũkoragwo wĩna thĩinĩ wambagĩrĩria na nja ina nja ya nyũngũ ya mwana ũgagĩthiĩ nĩ tũnyamũ tũkũraga tũingĩ tũgakũra ngĩtũrora ũguo tũrore rĩngĩ hihi tũkĩambĩrĩria nĩ ũkora tũnyamũ tũhana tarĩ ngũkũma cigĩrĩire tũgũkũma tũingĩ twĩigarĩire handũ nĩ tũnyamũ tũtũ tũrĩaga tũkarĩa cells ici cikarĩa cigakinya ningĩ na thĩinĩ ciakinya na thĩinĩ nĩ kuga atĩ rĩu nĩ waigua ciumĩte na nja rĩu ciathiĩ cirĩte o ũrĩa ingĩambĩrĩria haha cirie haha wone ona nĩ ciaumanĩra mwena ũyũ ũngĩ rĩu kiumanĩra mwena ũyũ ũngĩ nĩmo mahinda marĩa mũndũ athiaga kahinda ka mweri wathiĩ kahinda ka mweri ũgakorwo wĩna ruo rũnene tondũ ruo nyũngũ ya mwana thakame ĩkiuma kana rũthingo rũrũ rũkiuma rĩu nyamũ ici igakĩ-affectwo na nyamũ ici wona cia-affectwo rĩu ũmenye nĩ ciumanĩte mwena ũyũ ũngĩ na nyamũ ici ũkorwo ũkĩmenya atĩ nĩ connected na nerves koguo nĩ ruo
rukoragwo rwi ruo runene tika ruo kanini ruo runene koguo mahita ma period mundu agakorwo agisava pain agakorwo agisava through pain na nginya riria period yake igigathira ni egukorwo ena ruo tondu riu haha umenye gutiga gutari kironda na fibroids no igwa riu iracokia nginya ikariba murimu uyu wina gukunja ugacoka na thiini na riu ugagikorwo ati mundu ucio mugongo wake wake ada ni aigwa ruo runene na nginya ruo rugakorwo runene da agakorwo ni complain horo wigie ruo koguo riria mundu agia na horo wigie endometriosis na endometriosis ni kugia na endometriosis at the same time no uri ona fibroids kana myomas koguo igakorwo cieri koguo we kurutagwo kana gwikagwo surgery urutwo ugwikagwo surgery initially ugwikagwo surgery urutwo myomas ugakorwo mundu uria gukurutaga kwira na guku ni tuona ona wina endometriosis koguo ona ruo runene rugakorwo rugikoswo ni endometriosis tondu fibroids kiria gitumaga mundu ringi akigie na ruo angikorwo fibroids ni cio wina cio ciaikora muno ni ugia no ambagiriria thakame agakorwo ni iraura nyingi na thakame iraura nyingi ikamba igaikara na ku ikanyitana ikagia na clamps na thakame wona yaikara thakame ni korwo na bacteria nyingi muno na riria yakiuma mwiri bacteria icio igakambĩrĩria kuria koguo area yo iri kana area yo thakame iragwa ni kugia na kindu gitagwo inflammation kana ni gukigia na bacteria icio ga cause infection iga cause inflammation koguo ni kuga ati inflammation ni kuga area ni ratura igacoka igakorwo ina clamps thakame ni nyitanire na thakame nyitanaga ikahana ini ogono wi river yahana ini riu nigethe force yume hari ero imira already hena inflammation or inflamed koguo kuhihinya ni ruo rutheri rukoragwo ruhana riria mundu arwarite gum ungihihinya iguru mundu aigua ruo oguo noguo koguo thakame ni kiuma na ni nyitano nicio twitaga cramps hakorwo hari na ruo na riu ndagitari ri tiru mundu macio magire he science ingi ungimenya wena fibroids kuri na science icio ni mundu uhoro-ini uria tuma uhoro wigie acidity koguo uhoro wigie acidity riria mundu agia na acidity niho njugire ni wega kumenya acidity yaku ri tondu ni signal mwiri waku uracedi brain ni thondeketwo njira njega muno horo wa gucedi signal riu andu muthiaga ku attack the wrong person tondu eno ni signal neo pain koguo riro raigwa pain hindi ciothe ikoragwo ikwira thiini wa DNA something is not right na ndwagire gukurwa na the signal uri ona send signal ndwagire kurwa nocio wagire ku attack the root cause nigetha wona wa attack the root cause thina ucio wa symptoms icio ciuma cia pain icio ona ndungimenya ciagera ciuraga ta mikora cionete thigari uria mikora ingigwa radi rover ni yagwa haha nja uria rugagira ngirini oguo niguo ruo ruraga oguo na tiwo uku control ruo ni kurauraga koguo ruo ni signal na ni njira ya mwire wa mundu gu communicate gukwira gwi kindu gitari kiega koguo ona ti wega kwamba kurwa na ruo na ni ngenagio ni andu aria maigaga mario ni mutwe matitengagirira pain killers ni nda kumenya niki ona angi makaruta wira ati makoiga ni ungiona ngirio ni nda ni menyaga nda yakwa ni ndaria kindu gitaranjagirira koguo kuri andu marutaga testimonies na makauga mati ungiona kinywa panado ni ruo rwakira koguo oro-ini wigi ruo umenye ni njira imwe ya mwire waku kana DNA go communicate kukwira he kindu gitari kiega area-ini yo na riu ri no nginya ukorwo na fibroids na endometriosis kana no tondu ndigwa wabia na fibroids endometriosis na coka igirere ha riu gutiri hindi ati ungikorwo no control emwe okinohonie fibroids na no itigare endometriosis riria ona mundu agithinjwo ni arutagwo fibroids no endometriosis ndakwira ni ruwa ruu na rwambiriirie na gukunja rwambiriirie na nja rwaria to ni cells those are abnormal cells ciakinya ningi na guku thiini no toria ungigia na thundo haha ucoke wirore wone ni ciaumira ningi mwena uyu na ndui nginya cause niki tondu aje ndui cause go niki that is unknown ndimenya kaga cause ona ria mana study mamenya cause no ni kugwiciragiria uhoro ucio wa gukorwo mundu gukorwo lifestyle yaku no horo bigie genetics macio mothe no matwaranaga no hasa
cause ya endometriosis endometriasis ndiri cause na ndimenyekaga ikosagwo niki no fibroids icio ni gikorwo na uhoro wigie genetics na ni gikoragwo na uhoro wigie lifestyle na ni iri uhoro wigie deficiency cia minerals tondu iyo niyo ikoragwo the root the main cause uhoro-ini wigie autoimmune disorder kogwo uhoro-ini wigie adenomyosis noyo no murimu umwe ukoretwo uhutanagia no ndu wigie endometriosis na fibroids no myomas na mirimu yo ni mirimu mioru ni tumaga ringi muthikiriria wakwa andu aria mena mirimu iyo magakorwo mari na mathina maingi muno na ni kuona ringi ona mundu munini muiritu ringi ona wi secondary akigia na endometriosis na agakoragwo na ruo runene muno ona akoragia aiguaga period akamaka tondu ni ningetha bali ya period ni haria kugerera kogwo uhoro-ini wigie adenomyosis ni wega kumi understand na kumenya wega na ni ndimwirire muthikiriria nikio tugwetiria uhoro wigie acidity uhoro wigie bloating maundu macio mothe ni mokaga na ringi riu mundu agakorwo ringi ni ekorera murimu muno tondu ringi nduragithie gwi thibitari we utengagira tutawa tu twa gutuma acidity cokethi ringi waigua relief ugeciria no wahonia murimu na murimu ucio ugakorwo no urakugia no uri mwiri-ini waku ndikugwo haha ni wega gukora ndagitari waku kumwerethera wega na nigetha mukorwo mukiteithania ona mukirora guhoro wigie acid ni wega gukinigetha ukimenyeka kana wina myomas kana wina endometriosis na nigetha mathina macio mukorwo magithondekwo na ni njui andu aingi ni moya ati fibroids solution no guthinja na guthinja hau harengwo tissues icio no icoka ni cicokaga kogwo thiini wa miaka iri ni icokaga kogwo guthinjwo ti solution kumenya solution ni kumenya niki kingituma stop murimu ucio permanently na nigetha ndugacoke mwiri-ini ringi tondu riria wathinjwo na riria ciarengererwo tondu ni kurengerwo irengagirirwo ikarengererwo ruthingo ruru rwa mwana ni ati ni cicokaga cikambiria gukura and within the next 2 years no gakorwo ringi ugithie surgery tondu ningi ni nenehire na ni ciratuma ringi bleed muno na ndungigikara na murimu ratuma ukorwo kira thakame muno makiria thiini wa murimu uyu witwo endometriosis andu aria muno active uhoro-ini wigie kugia ciana gicunji kia 14% hari igana ni makoragwo magikora andu aria active andu aria fertile ni makoragwo magikora na endometriosis 14% no 65% atumia aria matahotaga kuheo mwana na matagiaga mwana matari fertile 65% hari igana ni makoragwo magikora meri na endometriosis na kurora na njira iyo ni ukuhota kuona ati endometriosis uri andu makoragwo ringi magisaba mathina-ini maya kogwo ni ukuona namba iyo ni nene muno ya 65% kogwo lining ya nda ya nyungu ya mwana ni koragwo hindi ciothe kugia na uhoro ucio wa bleeding tondu wina ruthingo ruru rwomomokaga mahinda maria mweri o mweri riu angikorwo ukiri na issue iyo igie endometriosis ni ukorwo ugisaba na ugakorwo wina heavy pain gukira mundu uria wina fibroids tondu fibroids andu magiaga na ruo cianeneha muno tondu riria cikaneneha muno ni undu wa artificial blood vessels ino ruthingo rukiehera mikihe ino ringi ni turikaga na ugakiona mundu ni akubleed na no bleed thakame ona nukio thakame ni muoyo wa mundu kogwo thakame no ikurage uhoro-ini wa ruthingo ruru rwa mwana ruthingo ruru rwa mwana ni rukoragwo rwina thakame ino iraikara kana irathinguka igacoka igaikara nda umenye ni ikoragwo na giko kiingi ni ikoragwo na iri toxic thakame ikiehera mwiri ikoragwo iri bacteria ni koragwo na bacteria nyingi muno kogwo bacteria icio igagituma woro kana ruthingo ruu rugie na uhoro wigie inflammation na rugagikorwo rukiaffect riu area nyingi tondu ruthingo ruu nukigwa wina icio cia burning kana mundu akaigwa tari gicinga gikunda na ni makoragwo mari na ruo runene muno uhoro-ini wigie tissues
tissues uhoro-ini wigie fibroids ni tissues ciambagiriria gukura nyama ikambiriria abnormal cells icio igagikura ugagikora nda yaku ni iguire ukeragwo ni wina nyamu wina growth nyingi ginya igagithii gakikomana na ugagikora nda yaku ni kiimbire na wahutia ukaigua kundu kuri na mahiga na ringi atumia gwakikora mundu ni agire na nda igiri ena nda ya rugongo ena nda ya kianda na kuri mundu ukwirwa ati nda ici nda ino ya kianda ringi kirathurwari na hinya kwina thurwari cio hati hinyaga ndeo unakona ni urimu munene ni kuri na thurwari ciendagio goro muno thurwari cia gutuma ati ndeno emwe hinye riu gakirigwa atiriri tondu ni fibroids ringi mundu ena cio ri cirahihinywo ciehere angikorwo ti surgery urekwo ri ndigwiciria thurwari iyo kana nyamu woha uri undu ureka na no iguthie na mbere na covid na kiria ugwika we no we kuigwa we huhuma no kaigwa nduri comfortable tondu riu wona wacihinyeria na kuu thiini ndona solve problem ni guthie he ndagitari waku mwaririria uria fibroid ici cingiuma no ti kwioha muciĩ tiwe kirathurwari rahihinya guku ni hari thurwari icio special na hari nginya kimucibi kiohagwo onekana kimucibi kiu rigi mundu ni kuona rona riu augorwo ni akira ringi ka blouse kana ga t-shirt ukonaga ni kugire nda igiri riu akakiona bikamika image kau ni gacongi muno riu agiteithio ni andu aria makiendagia nguo akirwo ni hari thurwari ihota kunyita nda na riu angikorwo ni fibroids ukiri nacio na no waigwa gicunjĩ gia 65% ni gikugia nacio ona andu aya healthy mari fertile no mekugia na nyamu ici koguo riu uhoro-ini wa kuoha no uhoro wa gukioha na kindu ucio iyo ti solution tondu ndukugiria nyamu ici kuri na nduri undu ukurugamia na uhoro-ini wa tissues ici ni koragwo ikidamage tissues ici riria ciambiriria gukura ni ukuigwa ni cingirire nginya fallopian tube na cia block koguo ringi ona mbegu kana sperm ndirona hakuhitukira ogo ni itumbi nario ritirona gwa kugerera tondu ni kode ni already mukia koguo riria cirakura tissues wa mbere ni damageaga fallopian tube na igacoka igatuma ona itumbi riu ni undu wa gukorwo rikihitukira kundu kuri na tissues ici na tissues ici ni hard tissues ici ni toxic riu igathukia nginya uhoro wigie ugima wa itumbi uguo ni kuga no wa conceive mutumia yes ugima wa itumbi ugakorwo nduri mwega koguo gakiona mutumia ni aturite miaka mingi ndaheagwo mwana na ni akoragwo aki experience mathina macio ma horo wigie thakame ya o mweri koguo horo-ini wigie tissues ici cirakura cigatuma itumbi thiini wa fallopian tube kana thiini wa ovary ugekora ati itumbi riu ritiri na hinya na itumbi riu rigatuika damaged ni undu wa process na haria riragerera rigagikora ni rikiri na mathina maingi muno koguo uhoro-ini wigie tissues ici riria ciambia kuformwo kana form during the formation ni koragwo igithukia process cia itumbi na embryo kana itumbi riu rirendwo kunyita na sperm niregetha rituike mwana rigakorwo rigituika damaged na riatuika damaged itumbi riu no kuma rikuma na itumbi riu ritiri hindi rigiteithia mutumia ahote kugia na mwana uhoro wigie fibroids kana myomas tondu icio ni indo imwe riria wagia na kindu gitagwo single cell tondu ni gikuraga wahota kuona mundu arina ki growth kimwe kineneha kana ki fibroid ni growth kineneha niguo mundu akiaga na mathina maya megwitwo megie fibroids kana megie myomas na ici muno ona ni irutagwo na mundu ni athinjagwo tondu no cells cikurite na no ni gukirengererwo ikirengagirirwo na nikio ndoriga thiini wa miaka 2 nyamu icio ni icokaga koguo angikorwo ni uninete miaka 2 na wanathinjwo no wega gucekwo na kuri njira nyingi muthikiriria wakwa cia gutuma cells ici itigakure na ungikinyira ni guguteithia uhoro-ini wa kwaga gukura gukira gutura uthinjagwo na gutire kindu kiega gutire guthinja safe gutire guthinja kwiragwo ni safe tondu andu aria othe manathinjwo ona aria mathinjagwo ni undu wa kugia ciana ona mundu wina mwana wina miaka 20 ni oigaga rutumo ruu ogorwo ni arui ni aigua rutumo ruu no rurehaga ruo na akoiga rutumo-ini rwake
ni aiguaga hena ruo koguo na mahinda maria ringi andu marahuthira maguta ma mithemba maguta macio mathie hau ugakeigua haria hatinirio no haturaga tondu ni hakiri no ni hathukirio horo wigie nerves na nerves igucoka hau icoke nomo njira iyo ni koragwo iri ka process na njira ndito na ni kuri ingi ona itacokanaga koguo guthinja mundu ti kaundu kega na tukiuga ni wega gwithinjwo na mundu tugaga thinjwo ni undu wa emergency tondu emergency kuga ati gutiri undu ungi ungikwo na gutiri undu ungi ungikwo kwa ihinda riu hau ugakihitukira ugithinjwo tondu ngo ni gwiciara mwana ri ni agugetererwo mwana ndagetererwo tondu ni agukuraga no nginya agike either okua kana mwana akue either mwana agikue riu hano turiga emergency ni yo ndikiri njira ingi na mundu koguo horo-ini wa guthinja ti undu muhuthu no ni ugiukaga kuringana na the situation iria yagikorwo ikiriho koguo riria tissues ici ciragikurira kuria mwiri ni kiriaga kindu gitagwo glucose na nikio njiraga andu hindi ciothe avoid high carbohydrate food tiga kuria thakame yaku ikoragwo ikuite high glucose level tondu ici nicio irio ikoragwo cia fibroids nicio irio cia growth nicio irio cia cancer kindu giothe kirakara kana mumera uriaga glucose koguo glucose ni irio cia mimera ino turaririria muthenya wa muthi koguo riria tissues ici ciambiriria gukura na ni ciambagiria ku expand no nyongo ya mwana ni nene ni cikwambiriria ku expand koguo ugigaciona ciambiriirie tene koguo riu ni kuona urona gwi kindu kana nda yaku ni neneha ciambiriirie tene na ni ki expandaga igagikura na wona ciagikura riu niho ciambagiriria mathina ma ruo koguo kambiriria njani kana rugendo rwa ruo niho kwambiriria kugia na kindu twitaga painful heavy periods ukagiaga na mathina ma miscarriage yugire mwana ni atuakire ni ekuma na ugagituika mundu utangikiheo mwana na mundu taheo mwana kana mundu tari waheo mwana ni ukioi ni akoragwo na mathina maingi erorera andu aria mena ciana koguo igagikura na igagituika tumor na riu ori irakura ukimenye ori iraneneha noguo murashare koguo nawe ndungikorwo i healthy tondu nayo no irashare nutrients icio ire githimo giaku no ugakorwo nake haha ngoma ni athondekete mundu ungi wa kugayaga koguo we urakinyerwo ni nutrients inuthu nake tumor mass tumor irakora nayo ikagaya irio iria ciagirukwo igiteithia mwiri ucio waku koguo ni ugukorwo ukigerera thabari nditu muno koguo naguo uhoro uyu ungigwitwo uhoro wigie endometriosis ucio ndukuraga ta tumor ucio ukuraga ruthingo-ini na ni uguo ndaririe no wone tari tuthundo twingi tukurire hau kana tugukoma tunyamu tukurire twinyi tukenyitanirira twingi koguo giturana ndugitara kamu gutara twingi tunyamu twiganirire tari gukomanira tukomanire ucio niguo murimu uria tureta endometriosis itikinyamu guthiurute riu no ukurutirwo na gukuruta kuu ti solution tondu waigua ona gugikuruta no ugikurutire nginya mwena uyu uguo ni kuga ona kaba ukirengete ningi irio yothe itoe kiraka kiu giku replace na kiroka kia muthemba uriku koguo naguo ucio ugakorwo naguo ni muru muno ni mutino muru muno na murimu ucio niguo ndirakwira wanageria kurorwo cause ona umuthi nduru wamenyaka niki gikosaga thina ucio no kuri njira nyingi makoragwo magigiciriria koguo ni uhoro wa gwiciririo kiria kingikorwo gikosaga thina uyu uretwo endometriosis koguo ni cell tu ciambagiria gukura muscles-ini ikambiria gukura from nowhere na ni cells icokaga gukirehe thina miaka o uria miaka iragithie endometriosis no nikoragwo igikosi uhoro wigie uterus yaku kana nyongo ya mwana ikambiria kuneneha kana wakiona nyongo iyo ninenehire gukira githimo kiria kiagirire gukorwo kina nyongo ya mwana koguo yaneneha riu ningi kuneneha kwayo riu ikambiria ningi kugia na mathina ma ruo na mathina megie period iria ciroka ningi ciri na ruo koguo riria yaneneha those are the consequences koguo ni ugukorwo gisava pain na ugagikora hindi ciothe cia period ni uragerera thabari ya ruo adenomyosis ni murimu ukoragwo uri thiini wa mwiri na
wonekaga muno makiria mahinda maria mundu arekwa surgery ringi urutwo mwana kana ukikirutwo fibroids koguo ndungimenyeka ona ungitura na nduri signs nduri signal tiga ni mathina macio ndiroiga megie acidity heartburn na ringi mundu ageciria uhoro wa guthondeka heartburn ni solution uhoro wa guthondeka acidity ni solution no nyende kwira mundu ati ticio solution icio heartburn uhoro magie acidity kana gukorwo wina pH yaku eikurukite tondu iyo ni tumaga mundu akorwo akioneka uhoro wigie acid menya icio ni signal na ni mwiri ukoragwo gisend signal kuga something is not right na mundu agiye gukorwo utie wambe utie gutengerania na acid wambe uthie kwenda ndagitari nigetha umwire acid ino no angikuhe anti-acid akuhe thavari ya keri riu thie wone ndagitari ungi tondu wega ucenjia ndagitari ugathie kwenda ndagitari kuri na ndagitari wina experience wina ndagitari wina wigiririki ucio na ni agukwira no nginya acid tiyo yaku ikorwo gwikiria kira cause na kiria kiratuma ugie na mathina macio megie acid tiyo tondu hindi yo mureka uguo gutiri mundu uri uramenya wina endometriosis ringi fibroids no ukorwo kikimenyeka tondu wi mutumia na ringi hihi nda yaku ni nenehire muno na ringi andu aria makorwo na fibroids by the way kuri mathia magekwo test makerwo mena mwana ugeterera mwana hakuna ugeterera mwana hakuna no wekwo test ya mathugumo ironia kundu kou ni kuri mwana koguo ni oro uri kirigana ni oro rigithagia andu ugacoka gukomenyeka nduri mwana riria ukamberia kugia na heavy period ciri na ruo muno riu ugithie gukirorwo ni kai mwana arakiuma tondu ndukiagirire gukigia mwana no coke ukorwo ni wina heavy period riu ugithie gukirorwo akirwaca guku na gutironeka mwana gukiria kuroneka ni mahiga na ni mahinda maria ugukihurwo mbica kana ukahurwo mbica no ni uguikara wina mwana no ugakorwo ukiona nda yaku ni nene no ugakorwo wena ringi mahinda macio no urakiria wega no uraria high carbohydrate food na nduri na thina na hindi no uragitari urero wina mwana ri wenda kwenja your monthly periods do koroke ona hindi yo yes ni thie ga skip no ni gutuma o skip ona ringi no uthie na mieri 3 ta ni period wewe cire ru wina mwana riu we wathie kurorwo ukerwo mathugumo maku maroiga wina kana na riu uhoro-ini wigie digital ino turi nayo muthi muni arahota kugura ga component ugathie nako na ukahota gutesti mathugumo maku na ugakorwo kiritwo warora haha hari ukumenya wi mwana riu akiguo kenete muno aiko ni mutumia utari waheo mwana kumbe hakuna ni mizigo ambao sio mzuri uturio gini ati koguo oria cells ici irakura igathie igithukagia tissues kana igithukagia muscles ya wall kana ruthingo ru rwa nyungu ya mwana koguo mahinda ni wega mahinda maya andu agweterera ati riria ugathie guthinjwo kana riria ugathie kugirutwo ringi fibroids wonekaga ina mathina mangi ni wega gukoragwo gikwa screening na angikorwo ni uragerera mathina macio gwikwa screening ti kundu kwega na ti kundu gwa kuhuthira routine guthiaga hindi ciothe ni ureko CT scan ni uretwo MRI ti njega tondu nginya na mukuhuri akoragwo ehithite muno na gutire mundu wendaga utheri ucio no riu angikorwo wina mathina macio no wega gutake risk nigetha ukorwo ningi ukigitira mogwati maria mangioneka tondu na mahinda macio uragita thakame yo nyingi no ite thakame nyingi muthikiriria wakwa nekurage koguo riu kuria ni emergency no wega gwikuthie kurwo na ndagitari na ni wega kuonekaga ndeo yaku tondu ithimi icio ni cionanagia wega na nyungu ya mwoneko ne kuria ikarite yakorwo ina indo icio ni yonanagia wega koguo no wega handu ha gutengagirira hindi ciothe we ni ugeire na uhoro wa bloating ni ugeire no horo wigie acidity ni ugeire no horo wigie acid reflux na mugatengenanagia na maundu maya mothe no signals maundu megie acid reflux maundu megie acidity maundu megie bloating maundu macio mothe no signal ati mwiri waku ni ura send signal ukwira gwi kindu gitari kiega na ukoragwo ugikwira kindly do something nawe ugagitengerania na maundu ma kunyihia acid kana kiria giothe ungiria unyihia acid no kaigwa mundu ni araruta uira na kanwa gake akauga ni acid ino ingithira nie ngaria kindu ngaigwa wega no njigwe wega muno koguo thina ti acid no ni ati ni signal na mwiri waku ni ura send signal na ona wanywa dawa icio cietwo anti acid
kana ndawa yothe ya kunyihia acid thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ atĩ nĩ ũgũkorwo ũrĩ na ihinda iritũ tondũ rĩkĩnyuaga rũcinĩ ũgĩkinya ningĩ thaa kenda ningĩ ũkambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ heartburn na acid ĩno mwĩrĩ wona wa send signal mũno wa send acid nyingĩ mũno nĩ ũtũmaga tissues icio ciragũrwo nĩ acid ĩno sigĩe na inflammation koguo nĩ ũkwambĩrĩria kũigua wĩna ironda cia nda na nĩ ũkwambĩrĩria kũrũa ironda cia nda koguo ironda cia nda nĩ wega kũria nginya ironda cia nda ciumire nĩkĩ ikorwo cirũa nĩkĩ koguo endometriosis na endometrial tissue nĩ mũrimũ ũkoragwo wĩ nyũngũ-inĩ ya mwana na endometrioma nĩ mũrimũ ũkoragwo ũrĩ nyũngũ ĩyo ya mwana koguo nyũngũ ĩno ya mwana nĩ ĩkoragwo ĩkĩhĩtĩirwo nĩ ndaimono nyingĩ ũngĩaga kũmĩiga wega ũngĩaga kũrĩa wega ũngĩaga kũ improve your immune wega na ũngĩaga kũrora mũrĩre waku wega wĩ mũtumia nyũngũ ĩno nĩ ĩkoragwo ĩhĩtĩirwo nĩ ndaimono nyingĩ atĩ nĩ harĩ na nyũngũ na nĩ harĩ na ũhoro wĩgiĩ ovary koguo ona ovary icio ciaku nĩ igũkorwo ikĩgĩa na growth na growth ici na nĩho itumbĩ rĩkuma itumbĩ rĩrĩaku no rĩage nginya gũkinya werũ ũrĩa rĩthiaga na nĩgetha rĩgatuĩka mwana koguo kĩndũ gĩgwĩtwo rũthingo rũrũ rĩrĩa rwagĩa na mathĩna maya nĩruo tũgĩtaga endometrium koguo wĩna mathĩna macio rĩu ũgagĩkorwo the wall nĩ ũragĩtwo endometrium na endometrium ĩno nĩ kuga atĩ mũtumia nĩ ũrĩ na mathĩna maingĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũkoragwo atumia nĩ makoragwo na nyamũ twĩtaga fallopian tube nĩ kũrĩa itumbĩ rĩkĩgeraga kuma kũrĩa rĩuma ovary na nĩ kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ uterus nyũngũ ĩno ya mwana na nĩ kũrĩ ũhoro wĩgiĩ vagina kũrĩa mwana akiumagĩra na nĩ kũrĩ structure ingĩ itarainie kana ihutanĩtie na nĩcio tũragĩta bladder na kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ rectum tondũ nyamũ icio ciothe nĩ mũhĩrĩga ũmwe na nyamũ icio ciothe o kĩndĩ nĩ kĩrĩ ruru wake tondũ na rĩrĩa mwana arakiuma rectum ĩrĩ ona raini yayo na ĩrĩ na ũrĩa ĩgĩteithagia na contributaga nginya mwana agĩgakinya thĩ njerũ na agagĩtuĩka mũndũ wagĩtuĩka nĩ agĩcera gũkũ tũkaga na tũgagĩtũra kuo na tukaiga wĩra na tugathũkũma na tũgagĩthũkũma nĩ harĩ language tũhũthagĩra ũhoro wa Pouch of Douglas nĩ yonanagia ũhoro wa spacing between colon na nyamũ ĩgwĩtwo uterus nĩ common mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ endometrium area ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ common mũno ũhoro wĩgiĩ endometrium tissues niho muno rĩngĩ tissues ici ikoragwo ikomeire kana cikoragwo finally gakorwo cikomeire na nicio iratũma kana nicio ithiaga igagĩcause mũrimũ ũyũ tũreta endometriosis na endometriosis nĩ ndoiga wega atĩ ndĩrĩ cause na ndĩrĩ mũndũ ũrĩ wahota kũrũgama wega akoiga atĩ ĩkosagwo nĩ kĩna no nĩ kũrĩ theories ciaragia maũndũ kana ikageria kũgĩa na ndiũĩ nĩ atĩ ingĩhũthĩra kiugo gĩa gĩkũyũ kĩega kwĩgerereria hihi possible cause cia gũkorwo mũndũ agĩcaba thĩna ũyũ tũreta endometriosis tondũ mahinda marĩa theory yugaga atĩ hihi mahinda marĩa mũndũ arĩ na period kana rĩrĩa mũndũ arĩ na period nĩ gũkorwo maũndũ maingĩ makoragwo magĩthiĩ na mbere na rĩngĩ hormones nĩ hakoragwo na hormones kana mahinda macio hormones ciaku nĩ icenjagia na hormones ici igatuĩka rĩu niĩ ndĩraiga according theory heanagwo hormones iga spread na igagĩtũma kana ika-irritate mentrium rũthingo rũrũ tũreta mentrium cyclical dull ĩyo nĩ kuga atĩ nĩ ruo rũritũ kana nĩ hithi
burning pain atumia aria managerera hau ngwiciria angihota gutariria na gikuyu andu no maigue no riu uhoro-ini wa wigie thiori ukigeria gutaraniria ringi no ugaga ringi ni hormones ikosaga thina uyu mahinda ma periods iria ciri na ruo hormones ati ni gicenjagia undu uria itari na fact wega ona gukorwo uria turagithie ni gukorwo dig out ona nie ni gwetha fact ciakwa nigetha turore kana andu no makorwo matekugia na mathina maya maretwo endometriosis. Koguo uhoro-ini wigie burning ino igagituma mundu agie na uhoro wa kura thakame muno kana uhoro wa kura ukoira thakame nyingi na kura thakame nyingi kana ruthingo ruru guthuka no rutumaga mundu akorwo agite thakame nyingi thiini wa mwiri wake. Endometriosis ni koragwo ni kosaga tumathina tuingi thiini wa mwiri wa mundu na ni kosaga tumathina tuingi turia tugukorwo tukioneka dalili na dalili ta imwe nicio ndagweta uhoro wigie acidity no uhoro wa wigie gutuika kugia na bloating guturagwo ni nda mahinda me mothe na mahinda ma period wakorwo weno no twarwo thibitari ni ruo ruria uraigwa na mahinda maya muthikiriria wakwa ti panado ingiteithia na ndigwiciria hari painkiller ingikirwo mundu atuike mundu wa guteithika. Koguo uhoro-ini wa murimu uyu tureta endometriosis ni murimu ukwenda gukorwo ukirorwo na njira ndaya na murimu ukwenda kurorwo na njira ingitiga iyo riu iroragwo nayo nigetha andu aingi no aigua gicunji kia 14% kuma kuri igana andu fertile acio ni andu anini ni makoragwo makigia na thina ucio wigie endometriosis. Atumia nao andu aria matagiaga ciana gicunji gia 65% no mekoraga riu aingi mekoraga mari na fibroids na magekora mari na mathina ma endometriosis. Koguo ni thina muru to ni thina utumaga tute thakame nyingi o hari mweri na ni thina ona utumaga mundu atuike akiriski no horo wigie guthinjwo na guthinjwo guku gugakorwo ni gura contribute ni kurarehe mathina maingi mutumia tangihota gukua na nie muthikiriria wakwa ngurikiria hau ngukinyia hau topic iyo au ginya ningi muthenya uria ningi tuko tukiaririria topic o ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Eni na rĩu ndagĩtarĩ na ciũria ta igĩrĩ kana ithatũ. Kĩũria kĩa mbere nĩ kĩmwe, he mũrĩre ũngĩrĩa avoid endometriosis na kĩndũ gĩgwĩtwo fibroids? Wa mbere nĩ njugire nĩ kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ genetics genetics no cikorwo ikirehe thina ucio ni kuri na uhoro wigie poor lifestyle diet ucio still ni uko contribute na ni njugaga cause cia mirimu yothe tondu no cio no murimu cause cia mirimu yothe iria nyitaga mundu ikosagwo ni minerals deficiency. Na tugikiuga ati 92% ya disease kana causes ya disease ni minerals deficiency. Koguo ni no njirire mundu agerie kuria green wega arie wega na atigane na uhoro wa kuria ngano muno tige kunywa iria ringi muno atige kuria cukari mwingi muno na kuria processed food muno tondu icio ni irio iria tukoragwo tukigweta ni triggers cia mirimu uyu. Yes. Kiuria kigioka atiriri wina fibroids ndagitari he undu ungiria cithire completely utaguthinjwo? Yes, ni kuri njira nyingi tukigeraga ni kuri njira twikaga therapy na therapy ni twikaga na ni kuri na irio nyingi tungi introduce thini wa miri itu na iregane na cells icio gukorwo igikura na iregane na cells icio gukorwo igikura mwiri-ini waku. Koguo ni kuri na irio cia mithemba mingi cingituma mwiri waku uregane na ni njugaga ati korwo no uhe DNA yaku kiria muno ina bata nakio no iguteithie gukuhoneria murimu ucio urona ati murimu ucio ndungihonwo. Kiuria kia mwisho muthenya wa mothe nutritionist ni gikuria no agia na heavy periods painful heavy periods hindi yo igwa ni cioka ri he kaundu ungika kana nigetha unyihanyihie ruo ruu kana he undu ungika nikio wagiriire kuria nigetha ukaigwa ruo ruu ni rwathirathira kana rugithite thibitari? Kindu kia mbere kiria wagire ni gwika mahinda maria wagia na heavy period na heavy period ina ruo muno na nda yaku ni ratura muno na ni roina thakame nyingi. Kindu kia mbere ni go stop blood ko stop bleeding na kunyihanyihia ruo. Kunyihanyihia ruo ni hari kindu twitaga koguo riu ha hena maundu meri hena uhoro wa kunyihanyihia ruo na hena uhoro wa gutuma thakame tige kura nyingi tondu thakame roira nyingi ni undu wa artificial vessels ni cionukire kana ni breakire koguo thakame ni roiwa mikiheria feedaga
fibroids nikio wina excess tondu ruthingo ruru ruturaga rugwaga na thakame koira uria ikiuraga o he mweri no riu no wambiriria kugia na extra bleeding kana extra heavy bleeding na riu kindu kia mbere ni go stop bleeding tondu ona no kifeinti ona ni kuri makuaga thakame koira muno mundu agakua kogwa kindu kia mbere the first thing ni go stop bleeding na go stop bleeding ni ko apply ice kogwa ndore mari na fridge no makoya gitambaya makoya kihiga kia fridge kiohe wega kigirire nda yaku ya thi ureke uhehie nda wona mahehia nda reke gikare hau ona kingikara hau ona ngokorwo ni ithaa rimwe nda yaku ni kuheha na wona waheha nda ni kuga ati thina ucio ni go stop bleeding ona ndungikara ndagika makiria ndagika ikirite ndagika 25 ukiuraga kogwo thakame yaku ni gutiga kura na ni go stop bleeding wa keri uhoro ni wigie ruo ucoke woe hot pad ni kuri to pad to iho twikiragwo mai mako ka to pad to initially to thondekagwo nigetha andu aria makomaga mari aiki kundu kuri heo nyingi tukama keep warm nigetha mundu agakoma koguo ni kuri to bag to no koya ka bag kau ugekira mai mahiu ugekira mai mahiu ugakeigirira mai macio mahiu haha na waigirira mai macio thiini wa pad iyo ni gatumaga ruo ni rugukorwo rugithira na ruo rukagwa na no ikore ona ruo rwaku ni rwarugama na rwakuhe thayo na ruo mundu agerta hot pad icio ndagitari no tuciona guku hot pad icio ni ndigiciendagia no ndigikia gugiteithia andu kuria magiciga no mundu angioka guka na kurira thimo no mwire kuria magiciga ora guku no he andu kumutuma ciekuo ciendagio thengio muno ndagitari na ngekora thimo muno ni uteithĩtie andu aingi muno na ni matora testimonies by the way na ni tukwambiriria kurehe mundu ukita hahe na thina na ugathira na no mirire tu irio uguo ni uguthio tubangeire aria maroka mokita mundu akwa ndagitari riu ni no ndugame njuge ati ndateithikira guku na no kunyonia tu mirire miega gutire dawa gutire chemical turahuthira no kuonio uria ungiria weherera mirimo mogwati ma mwire waku maundu mangeta macio. Thank you so much renda ndagitari atwira kuria akoragwo na atwe namba cia thimu na tu wende bakumunyita uyu ha na ndungimwaga guku twira hari na namba cia thimu ni ngoragwo handu hetagwo Thika muthikiriria wakwa gutiri mundu toy Thika ngumo muno ni undu wa mainavu Thika ngumo ni ngoragwo i town njega na Thika kuri indo njega Thika kuri indo njega muno Thika wona wakinya Thika town ni kuri building etagwo Kihanya building ngoragwo building iyo second floor room 207 kugu woka ni gukora kuria ngoragwo na ni ugikora product iria ndikihunjagia ni hunjagia uhoro wigie ugima wa mwiri kugerera irio na ni njiraga andu reke irio ituike dawa ciaku irio ciaku na mwikarire ni gukorwo githie wega namba ya thimu ungenda kuhurira ni ukunyitia na namba 0721 821 348 0721 821 348 ngenda kunyandikira email ni small letter tukandika james.jogona7796@gmail.com. Thank you so much. Ndemarathi muno muthina bara na go subscribe na go share oka link gaka ikirira mundu Facebook umuteithie ikira WhatsApp status na ni guteithia murata waku kana muringi na mundu toy by the way na ateitheke ni ndu wa gukinyirwo ni ndumiriri no njega kuria wega gutari kuhthira chemicals. Thank you so much. This is DJ Magdi TV. Till next time. God bless you.